Hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi thukuru-inĩ wa Ngiriabu mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, nĩkuo atumia magĩte na kanya ga gũthimwo kansa ya njĩra ya ũciari na nyondo, na arũme magathimwo kansa ya mũthiori. Mwandĩki mũkaru wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Mary Muthoni ahithũrĩtie atĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũkoretwo gũkĩũrwo nĩ atumia matanyihĩire 3,500 kumana na mũrimũ wa cervical cancer o mwaka. O mwaka nĩ tũkoragwa tũna atumia ta 6,000 arĩa makoragwa makidetectwo atĩ mena mũrimũ wa cancer, na specifically mũrimũ wa cancer ya nyũmba ya mwana. This is a cancer that a woman will not know that they are suffering, especially when it is in its early stages. For you to know that you are having cancer, you need to be examined. Muthoni augĩte atĩ andũ acio nĩ gatagatĩ ka andũ 6,000 arĩa makoretwo makĩonekana na kansa ĩno thutha wa gũthimwo, na mbere augĩte atĩ nĩ namba ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra gũkũ bũrũri-inĩ, akĩũria Kenya gwĩtĩkagĩra gũthimwo. Ndĩroria andũ nĩ merutĩre, atumia merutĩre, mweri ũyũ ũkĩthira na ũkathira rũciũ, makorwe atumia nĩ marorie na nĩ marorie kana mena mũrimũ ũyũ wa cervical cancer. Tumeweza kupata watu walikuja tu kwa sababu walisikia kwamba kuna camp, na tumepata kwamba BP yao iko juu sana, pressure iko juu, diabetes iko juu. Augĩte atĩ thirikari nene na thirikari cia kaunti nĩ iranyitanĩra na nĩguo kũgacĩrithia mĩhang'o ya gũthũrimaga Kenya, ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra atĩ kwĩna macini cia kũigana gũkũ bũrũri-inĩ iria ikoragwo igĩthũrima mũrimũ ũyũ. Nĩ njũĩ rĩmwe na rĩmwe nĩ rĩrĩa athuri makoragwo makigua ndoni, makonaga matĩ kwenda kũthi thibitarĩ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ marathi magakora ndagĩtarĩ nĩ abĩci mao, nĩ erĩtu mao, makegua ndoni kũthi kũrorua, no rĩu maũndũ nĩ maracenjirie. Na nĩ ndĩratũrĩte ndĩna guoya onani kũthi kũrĩa kũthimwo, tondũ ndĩrathi ndĩrakora ũguigua twana guoya kũgweta maũndũ marĩa ndĩraigangua, no nĩ ndakena mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, na niĩ nĩ ngũcokeria ngatho mũno thirikari ĩno. Ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa CS gũtwethera huduma ĩno ya kũthondekwo na nĩgetha mũrimũ ũyũ wa cancer ũtikanine andũ, tondũ nĩ wonekete mũrimũ ũtarĩ mwega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngiriabu Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.